Kĩrigano gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari a itũũra rĩa Gaikũyũ wadi-inĩ ya Magutu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhĩra nyũmba na kwaga kĩhumo kĩa mwaki. Kũringana na Mercy Nyawĩra, mwarĩ wa nyina na Charles Maina augĩte atĩ nĩmarokire kuona kuburi ĩrĩa ĩrahingĩte mũrango wa nyũmba ĩno kuma na nja, na kũringana nake kuburi ĩno tiyo mũrũ wa nyina maratũmagĩra kũhinga nyũmba yao. Kumania ira nĩ tuonire cabi na kuburi yayo na karĩnji kararĩ kahinge na nja, rĩu tũkoria ithuĩ ta twĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Maina, nĩ tũroria korwo ũndũ ũcio no ũcunguthwo, tũmenye kĩrĩa kĩraire bamĩrĩ ĩyo ya Maina, na ciana ciake igĩrĩ, na ga sister ka mũtumia wake karokĩte gũcera. Kũringana na OCPD wa Mathĩra ya Irathĩro James Baraza, ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na harĩa kĩrĩa kĩratũmire kũtuthũke mwaki kĩamenyeka no makamenyithia mũingĩ na akoria mũingĩ ũgĩe na wetereri. Continue with the speculations that maybe there is something. If they have any information, let them come forward, inform us, assist us, and we together will find out the cause of this incident. Angĩkorwo nĩ mũndũ mwĩkinaĩ ũrekire ũguo, anyitwo na oerwo hatua. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrekire mĩtugo ĩyo, hihi nĩ mũtino ũrokire ũmenyeke na ũtangathwo. Mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ augĩte atĩ nĩegũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhothithia mbeca cia gũthika endwa aya o akĩũria mũingĩ ũiganĩre na ũreke maabitha a borithi marute wĩra wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.